Thikũ 40 cia ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia aikari a gĩcagi kĩa Majengo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ikinyĩte mũico thutha wa kũhũrwo bĩngũ nĩ guoko kũraya kwa watho. Kũringana na OCPD wa Nyĩrĩ Central Paul Kuria, obithaa a borithi matabanirie ũthuthuria thutha wa kũmenyithio wĩgiĩ wĩkinaĩ ũgwĩkĩtwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrĩa mĩkora ĩno ĩna ĩthire kũiya kĩrabu kĩmwe kuma mwena ũcio. Mwendo wa saa 5 saa 6 hapo usiku ambaye watchman aliweza kuwaona, lakini kitambo atupigie ripoti wakamshika na wakamuumiza. Baada ya kuumiza yeye wakamfuga, halafu wakafuja hiyo club na wakaiba vitu bidhaa mbalimbali kwa hiyo club, ikiwemo TV mbili, ile mashini ya CCTV, gas cylinder, ile mashini ya inatumika kwa kuosha magari, that pressure car wash machine, na pombe aina mbalimbali. Hĩndĩ ya ũthuthuria ũcio, borithi nĩ mahithũkirie indo iria irerĩkana ikũiyĩtwo nĩ mĩkora ĩyo, na kũringana na Kuria, mahũthĩrire ngui cia ũthuthuria iria imahotithirie kũrũmĩrĩra mĩkora ĩyo nginyagia nyũmba-inĩ ĩrĩa mauma, kũrĩa mamakorire magĩkenia na njohi iria makũiyĩte kĩrabu-inĩ. Kwa bahati mzuri tumeweza kupata ile vitu yote iliibiwa na tukashika vijana watatu, na kuna mwingine bado tulikuwa tumeshika mapema. Kwa hivyo kwa jumla tuko na vijana 4 na tukapata vitu yote ile iliwahi kuibiwa. Kuria augite ni makoretwo making'ethanĩra na ekinaĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũmaikia ngono, akiuga mwĩhoko wao nĩ kũhukia wĩkinaĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.